Muroreri muthenya wo muthi njerete guku mucii wa Umoja mucii munene wa Nairobi na kiria kindehete guku ni mbathi ino kuri andu ingi monaga te koragwo yeteriria andu ingi moke makuo matoro hihi mucii munene wa Nairobi no kuri aria marutagira wira guku koragwo yeteriria andu moke mejo niki hihi uka hamari tojetagwo John Maina Maige ndi umwe wa ene akinyuthi gike tundatura muno ndiriragiria ndauga ningaingira wa transport sector ndauga ona ningenda gukorwo ndina matatu ningenda gukorwo ndina mbathi ciakwa cia gukua andu na Ngai agikihingiria uhoro ucio na njira ingi ya mwanya muno. Kindu kia mbere ni ihana mbathi kuma matawa kindu kingita ina lights, ina headlights, ina windscreen, actually ina ginya number plates na uhoro uyu ni utumaga andu makona unique muno. Waingira haria no ginya utu reception ya haria ugoka gatugwo na ni tukona variety cia indo iria tutuga clients witu nayo. Andu aria matahuthagira njohi ni tukoro twina juice tumahea tumaitwo matunda ni gukorwo kwina tu biscuits ona ciana tuka moyagwo haria makaheo giti magasa wanakuwa sub makaheo okorwo ni juice na ndirona haha mwina tungata ungi wa mwanya wa ciana hihi niki kia muguciririe nyingi gwikira ngari cia gutwarithirio ni ciana riria muramenja ni uthio gakora ciana ni cithia kinyuthi-ini cigathi kugia muno okorwo mwana igirirwo machini ungimurehe hindi ingi ndangienda gucoka guku ringi na nitukoretwo tugiciria na njira nene uria tungihota kurehe ona ciana tukahota kuma merge at least ona tukahota ona kuma include nigetha mwana akigwa ni arathie kinyuthi-ini akaigwa ni handu arenda gukorwo eho muno na tuge riria hi tuge muthie koretwo mwikirite mbathi njari iteithiriria ati inyuĩ kibiacara gukorwo mwina mbathi hauja andu matiahota kuimagine ni kinyuthi kingiko ki hau thiini ugakora meciragia ni kirafu ki hau thiini na ko tutingire na kinyuthi ni ta biashara ici ciothe ci haha ukora mekirite tu ritwa hau ukora mundu areta kwa wa Kamau haircut kana salon wakora ritwa riu ona wathomo ukirikia gucenduka makinya mana kana matano ndurari kana ritwa riu no wina mbathi ni uthio wina riciria ria na handu hau hahana ate na niki andu acio matumire mekire mbathi nja hihi yamuhuthirire mbeca ta cigana uguo mugimithondeka mbere exterior tu uhoro nja peke yake yakuhagiriria mitemo no ntuonire ni kaundu kega na ni kaundu ga kuinvestera hau na ni kaundu tungihota gukaigirira keha ngiri 800 makiro 800 and something thousand tutatarite thiini uhoro wa gypsum uhoro wa wallpaper uhoro wa ite keke japeke yake exterior he mundu wi muci uraturura na hihi kwi mundu kwite muyo kwa kiuga gutire mawira angi ni athomu maraiga no nginya mandikwo mawira ma kwandikwo ngimera ate cio marauga matire na mawira wira ni wira na haria Ngai arakuhotithia ugakinya ruta handu hau na kio o mundu agiciarwo ni akoragwo ena kiroto giake na takia maingi kiari muthenya umwe gugakorwo ena matatu yake kana nganya na kuona ati kiroto giki gitiahotire gukorwo gigikinya oire ikinya na akigura nganya iria ekirire wira-ini wake no muthi uyu imuhotithagia gukorwo ikiguciriria makiria ma andu 100 o muthenya na akeyonera uboco wake wa o muthenya andu-ini Wahome TV kuma Umoja mucii munene wa Nairobi ngetwo Jenga wa Wambui.